If you take too long also in asking questions. Thutha wa kũrĩkĩrĩria kwa mĩhang'o ya kũgereka kabirũ atongoria kenda arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ ngũrani cia ũmĩnĩsta, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wamũrani rĩu ĩrĩ na thikũ igĩrĩ kũharĩrĩria riboti ya mũthia ĩgiĩ kenda acio mbere ya kũmĩneana mbunge-inĩ kiumia-inĩ gĩũkĩte nĩguo kwarĩrĩrio. Cambridge, I came to, went to London for internship. Spika wa bunge Justin Muturi na ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩaronekire gwĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde harĩ ndũmĩrĩri yake ya mũthia rĩrĩa kamĩtĩ ĩyo ĩratirihaga cikaro ciayo mũthenya wa ira. We will now adjourn so that we can allow the secretariat sufficient time to make the necessary preparations for the next 2 or 3 days. Kũringana na ũmwe wa memba a kamĩtĩ ĩno, riboti ya mũthia merĩgĩrĩire gũkorwo marĩkĩtie kũharĩrĩria gũgĩkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Riboti ĩno ningĩ nĩ ĩrĩgĩrĩire gũtamanio mbunge-inĩ mũthenya wa kerĩ kiumia gĩũkĩte rĩrĩa mbunge ĩgakorwo ĩgĩcokereria cikaro, ũndũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũrongorerio makĩria nĩguo kũhĩtũkia kana kũgũithia amwe a arĩa mamũrĩtwo iturwa-inĩ icio ngũrani. Check and a quotation. That is all that she had. Thutha wa riboti ĩyo kwarĩrĩrio na itua gũkinyanĩrio, marĩtwa ma arĩa makahĩtũka magatũmwo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩguo kwamũrwo na thutha-inĩ ũcio kwĩhĩtithio. I intend now, I have decided that we, Maya magĩthiaga na mbere, ndereti ĩgiĩ ũthũrimi wa mĩnĩsta ya kenda nĩ ĩthiĩte na mbere makĩria kũrũmĩrĩra kwĩyeheria kwa ambunge ngwatanĩro ya NASA kuma kamĩtĩ-inĩ ya wamũrani. Assisting this committee in its work. Profesa Margaret Kobia, John Munyes, Ambassador Monica Juma, Farida Karonei, Peter Munya, Keriako Tobiko, Simon Chelugui Ukur Yatani na Richard Achesa nĩo maragarĩkirwo kabirũ nĩ kamĩtĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.